Mukana ucio wa kumaja utuko uracũngĩrĩirie tharĩkĩra mwena wa Lamu ĩrĩa ĩtigĩte andũ makĩria ma 10 makuĩte. Ũndũ ũyũ uracũngĩrĩirie Minister wa ũgitĩri kwa ihinda rĩrĩ Fred Matiang'i kũruta mukana ucio. Ona kũrĩ ũguo, atongoria kuma dini ya Gĩithĩramu nĩ morĩtie thirikari kweheria mukana wa kumaja ũrĩa ũgathĩkĩtwo kaunti-inĩ ya Lamu, Tana River na Garissa kumana na uhaguku wa ũgitĩri. Tuwezi tukabeba mizigo watu wengine wakati Tana River tuna amani ya kutosha. Sehemu ambako kuna shida ni sehemu nyingine, sehemu za Lamu, sehemu nyingine. Tunashangaa hii ni mara ya pili kuwekewa kavyu wakati makosa si yetu. Akiaria thĩinĩ wa gĩikaro na andũ a mohoro mwena wa Garsen, munene wa ndudu ya imams na ahunjia kaunti-inĩ ya Tana River, Sheikh Musa, ni augĩte mukana ucio ndwagĩrĩirwo gwĩkĩrwo mwena ucio. Tulipata amani ya kutosha, tunalala saa tutakavyo, saa 8 ya usiku, saa 9 ya usiku ndani ya Tana River unatembea na ushwari, hakuna lolote. Kama chairman ya suku ya Tana River County na hakikishia amani ya kutosha Tana River iko. Akiongerera ni augĩte gĩcigo kĩu gĩtikoretwo na uhaguku wa ũgitĩri na nĩ makoretwo makĩgacĩrithia thayũ ta atongoria a dini. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ morĩtie aikari a mwena ũcio gũkanyita mbaru mũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, makiuga nĩ ahotete kũgacĩrithia maũndũ ma ũthii wa na mbere mwena ũcio. Kwa sauti moja kwamba Uhuru Muigai Kenyatta pamoja na Hussein Dado Tuneya tuwarudishe katika mamlaka ili tuendelee kujivunia ile amani tuko nao namna walivyoikuza katika kaunti ya Tana River. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Jerry wa Kamau.